marakara esawa nĩ ta mũndũ wĩ gathi gake kanini maũndũ marĩa matũmaga ambororoke na negene ta gũtigathiĩte macioni rĩu ndĩratindanĩrĩra ndĩrathire handũ ndĩracererwo korwo nĩ tene angĩahũrĩte thimũ tabote ona ĩmwe ndahũrire ona ndaingĩra ndanjũririe kũrĩa nyuma arĩ o mabuku-inĩ make agĩthoma. I'm confused. Nĩ interest yake ĩthirĩte kana nĩ mũndũ ũngĩ akĩonete ũgĩkuĩte interest kana he doesn't care about anything. He just looks araiga happy araiga atĩ nĩ ta in his own bubble nĩguo arauga gathĩ gake kanini. Nguga atĩrĩrĩ he maũndũ matũmaga andũ rimwe ũkona maingĩra level yo tarĩu ũngĩona nĩ athoma tũbuku rĩ that means either agatuĩka agakĩingĩra level ya self awareness. Okay. Aka realize maũndũ maya tũtindaga tũkĩrakana namo rĩ I have nĩ ndakinya level ĩmwe. Number 2 he possibility no menya mũndũ nĩ athiaga agatũngana na mũndũ ũguo ũraiga rĩu akamenya atĩ niĩ ndeheria meciria makwa thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩu mũtumia wakwa ũrĩa arathumbũraga kana nĩ twanenania nake rĩ ucio ni ndo gũcoka gũthumbũra. So there is also that second possibility. Wa gatatũ rĩ akinya handũ akarora akora atĩrĩrĩ maũndũ maya gũtirĩ handi magacenjia. So akatuĩka na resolution ya kuga atĩrĩrĩ I don't care. Resigned. Resigned. I don't care. Tondũ ona ndageria kuga ũndũ ũyũ ndũracenjia rĩ now I don't care. Thitima ĩtigwo yae gũtigwo ndugĩrwo irio kana itikarugwo ũke tene kana ndũgoke tene I don't care. Tondũ niĩ ndirenda rĩu marakara na nĩ ndona ona ndageria hatigacenjia. The thing is wĩta mũtumia rĩ he handũ mũndũ akinya ũgaikara thĩra mũthuri ũcio tondũ ndona nĩ mũrakaru ũmwe ndona nĩ ũcenjetie 1 2 3 4 things na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ what is it. No agũtarĩrie no menya nĩ ũkwĩra ũma kana agũkũhenia. No at least how that's the beginning. Tondũ rĩu kwa assume tarĩu for example most likely andũ ma-assume the worst. Wĩta mũtumia ũkũ assume no kwĩna mũndũ ũngĩ na handũ ha kwanjĩria assumption ĩyo rĩ ikarathi nake ũmũrie ũmwe ona nĩ ndenda kũingĩra into this ĩtagwo utopia. Ũhoro ũyũ wa kũiguana nĩ ndĩ na thayũ no kone ya discovery kaũndũ ito ona nĩ ndenda thayũ ũcio na nĩ ndĩrenda ndikwenda gũcoka kũikara torĩa njikaraga. So help me tu hau no hote kũmenya angĩtuĩka aggressive oro rĩmwe rĩ then ũmenya atĩrĩrĩ hena thĩna akwĩre tigana niĩ tia ũmenya atĩrĩrĩ no korwo we wĩna nĩwe akũrorete ũguo akamenya atĩrĩrĩ ndienda kũdeal nawe rĩngĩ na no korwo ena kaũndũ kangĩ na hau nja. Wonderful. Kana hihi nĩ akĩhonokia nĩ andũ aterĩte agarekia mĩrigo yothe but usually bona gatonye he handũ hakinyaga mũndũ akanoga. Okay. Ĩtagwo resignation. Ndaigua na agwatia thitima kana horia mũtumia nĩ kuoneka no amũthogaga hanini tondũ rĩu nĩ ũkũigua atĩ ona ndatiga thitima ndararia kono ta kũmũgeria. Ngwĩciria mũthuri ũyũ nĩ kũnoga anogete ũguo na no nyongerere hihi akinyĩte handũ ha kũnoga. Okay. Akaru niĩ rĩ ũrĩa gwĩka rĩ I'm done. Tuikanie nyũmba no muni inegene gĩaku rĩ mũndũ angĩthiĩ akĩwithdraw inegene rĩ nĩ gũkinya andũ akuona ndũgacenjia nĩ ũnogirie ngoro na ngoro yakwa nĩ akinya andũ nĩenda kĩhurũko. Okay. Agreed. Ndetĩkĩrĩre new pastors na ũririkane most likely angĩkorwo nĩ anegenaga nĩ thitima gũtigwo oni it is because nĩ arecia no kũrĩha bill ĩyo but now he doesn't care. Nĩ kũnoga nĩ anogete. Gakĩona kũnoga gũkũ karĩ kaũndũ kangĩkorwo karĩ ũgwati tondũ if it is not worth fighting for no andũ maroaga tondũ he kĩndũ mararũĩra. No rĩu ũyũ nĩ oiga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ worth gũtirĩ kĩndũ tũrarũĩra nawe gũtirĩ kĩndũ tũragucanĩria ũthiĩ ũcererwo ũke tene it's all the same. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ bwana gatonye ageretie kũrehe change ĩkũgeria gũthondeka ũrĩa kwagĩrĩire na mũtumia nĩ ende mũtumia ingĩamba kwĩũria ciũria nyingĩ mũno tondũ hihi he harĩa tuĩkire kichwa ngumu mũthuri akĩona ndikũrwo nĩ thayũ wakwa rĩngĩ na kaingĩ mũndũ eheria mũtwe ũguo rĩ ngoma njagia kũguonia njĩra ĩngĩ no niĩ njĩra ĩngĩ ya mabuku taruthe ndĩraigua rĩu athoma mabuku
hia kona atiri escape yakwa ni mavuku he angĩ maiga escape yakwa ni kuma ngathi ku meet friends angĩ maiga escape yakwa ni thimu ukona mũndũ aingĩra thimũ-inĩ ũgeka marĩa ũgwĩka no thimũ-inĩ actually ona ndegũtinda agĩkũria tondũ nĩ ethire ka escape ka maguo make tondũ Ngai atũmbire na njĩra atĩ handũ ha ũragwo nĩ mathĩna marĩa ũtitikĩte rĩ Ngai nĩ ahea mũndũ ka escape na ikĩ andũ makoragwo na indo twetaga tene hobbies na ndiũĩ kũrĩa hobbies ciathire hobbies ciarĩ ka escape gaku tondũ tũrĩa ũngĩkena gwĩka amwe kana nĩ mendete mathako angĩ mathiaga ũkona mũndũ atũrire gym na angĩ ũkaigua nĩ mathire kũnyua noguo gũtikĩagĩrĩire koguo ngwĩciria nĩ escape onete akorĩa mabuku-inĩ akaiga weka ũrĩa ũkwenda wenda gũikara gũkũikara waigua gũthiĩ ũthiĩ waigua kũinũka wĩinũke waigua ndũgũka ona ndigũkũria na mũtumia ũkũringana na statement ciake ena koremi ho ngicenjia sare nĩ atĩ rĩu ũroneka wĩ thĩ yaku na wĩ na gĩkĩra mũtumia nĩ ekwenda gũgũthombatha kidogo akĩone one reaction nĩ agacoka akamĩaga anyway tondũ ngũcia gĩkĩ ĩno nĩ step ĩmwe ya kuonana kĩhiko gĩkĩ kĩna thĩna and also a step ya kuonania the man no akorwo ina depression bona gatonya nĩ kwanja kwa very bad stage ĩgĩkorwo nĩ depression tondũ nĩ harĩa mũndũ akonete solution na ĩno ĩngĩ ya gũtangĩkĩrwo ũkinyĩte hau rĩ ĩngĩkorwo nĩ depression rĩ mũndũ akorwo onete a way out na kaingĩ nĩcio yigua cia suicide sure wow okay mutumia wakwa erĩte ciana atĩ my mother nĩ mũrogi atĩ matikanathie gwake matikanamwarĩrie matikanaheo kĩndũ nĩwe marĩe niĩ nĩ njũĩ matikĩendanĩte na mami but gũtirĩ atĩ kĩũndũ kĩnene manekana no haro cia atumia no harĩa my wife akoretwo akiuga my mother ndamwendete ngĩkĩmwĩra no sawa to nginya mwendane waikara gwaku rĩu my mother akoretwo akĩũria nĩkĩ ciana itamũceragĩra ndĩroka ndĩroria ciana ndĩroya ciana ndĩraciĩra nĩ tũgũthiĩ gũcerera cũcũ wao we ararũgire aroiga ciana ciake gũtirĩ kũndũ igũthiĩ ndenjera ndeto tigwo ndĩrakĩmenyire ũrĩa athũkirie ciana mĩtwe niĩ ngona we kũmena my mother nĩ sawa no akĩre ciana atĩ no ekĩre ciana rũmena amere mami nĩ mũrogi na by the way maitũ witũ niĩ ndarona ndionaga ta mũmenete tondũ na nĩ akĩmũragia nĩ harĩa my mother nĩ mũndũ outspoken na andũ amwe arĩa outspoken nĩ makĩonagwo kaĩ marakĩaria mũno we aragia kĩrĩa kĩ ngoro na ũhoro wa kanina o hau still we nĩ amũmene all she wants nĩ sawa no aragĩkĩra ciana rũthũro ta rũrũ atĩa rwakugaga atĩ mami nĩ mũrogi ta njĩra njĩke atĩa cause rĩu niĩ haha harĩa nginyĩte I'm prepared to do anything ona ĩkorwo nĩ mũciĩ ũgũgĩthũka ũthũke tondũ ndirona ndeto ĩno ĩ njega wanyita yes aroiga mwemenanai ona matiendanĩte amwĩrire nĩ sawa to mwaka mwendana ikara gwaku no rĩu nake agĩkĩra ciana cũcũ wanyu nĩ mũrogi mũtikanamwarĩrie so how do you deal with this now ũcio nĩ ũndũ njuge atĩrĩrĩ that's a very ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega at all tondũ number one hĩndĩ ĩrĩa warĩbwo mũndũ mũrogi-rĩ mũciari-rĩ wekĩra nona maũndũ ma ũiguaga generation ũkaiguaga irumi cia generation rĩu wacingĩria mũciĩ handũ ha we ũkorwo nĩ ũranina irumi ici-rĩ nĩ gũciĩkĩra waciĩkĩra hinya tondũ ciana ici nĩ ciaga gũthiĩ gwĩcũwe na we wĩta mũthuri nĩ warakara tondũ ciana nĩma nĩ ciakĩrega gũthiĩ what happens the other thing irathimo iria ingĩkorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio-rĩ nĩ cianjĩrĩria gũthiĩ tondũ gũtirĩ na unity na nĩma nĩ ũru tondũ wa rĩrĩ kuga mũndũ nĩ mũrogi na ndũ-prove it na menya mũrogi he level igĩrĩ he ũrĩa ũroganaga kũraihu andũ magagĩkua kana makona thĩna na he ũrĩa ũheanaga irio andũ magakĩrĩa mũndũ agagĩkua no ndarona ta aretwo nĩ ũyũ wa kũheana irio ciana igagĩkua ũndũ ũyũ nĩ ũndũ bataire mũkorwo mũkĩaria mwĩ hamwe na ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ nĩ akiuga ndendetwo na nĩ ũmũhete kariũ ũkaiga wega angĩkorwo mũtiendanĩte-rĩ we nĩ sawa no kũingĩria ciana-rĩ nĩ waingĩria ũndũ ũngĩ mũritũ generation ya kerĩ rĩu tondũ ciana icio rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciarega gũthiĩ kũu-rĩ mũtumia ũcio nĩ akagĩa na bitterness na bitterness ĩrĩa akaingĩrwo nĩyo-rĩ ĩkaga gũtransfer kĩrathimo kũrĩ we wĩta mwana tondũ namenya ndegũcagũra iga mũtumia waku kiugo gĩkĩ kiuga mũtumia na mũthuri mwatuĩka kĩmwe mũtuĩkaga kĩmwe koguo he kĩrathimo kĩrĩa gĩtekũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu nĩ ũndũ wa
oguo muciari ucio tanakena ningiuga atiriri ndita muthuri uyu ni wega muikare ona mugukwenda gucaria counselor tondu nguciria haria mukinyanetie ri no korwo hana korwo ndu utarathi wega either mucarie counselor muthie muikare thi nake ahote guteithia kiundu giki tondu we peke yako ndungihota gusolve tondu ona ciana icingiriirio na ngacoka ngongera atiriri na I will be very categorical we mutumia kana muthuri wothe tondu he athuri mega ni ndiretwo kwanyu na nima ndwahikirie mutumia ucio niguo wendo kwao sure. Na yes desire no wende kwendwo no nduka expect atiriri tondu nwa muhikirie ri hena right ya kwendwo ni aciari na ciana ciao na kigiothe they may not like you wita muthuri ona mutumia the same the fact that no wahika kwa mundu ri ndimanishita ati wina right ya kwendwo ku kogwa gikone separation ne distance mo create ri niguo mukikare na thayo ri na hatigai kona irumi kwanjiria kuikuruka ri then do that otherwise kuingiria ciana that is a big in fact mukoro murere no ndukaingirie ciana okay tondu hindi waingiria ciana riu wathukia wanjiria kiundu kingi tondu riu wanjiria generation ya gatatu ina uru na hau niho thina ukagira okay Julius kiuria raini ino noguo Pastor Julius aiganema mother in law aria meta daughter in law arogi marakurio niki tondu kungikorwo muthuri nekwenda gutiga mutumia tondu ni mahengeca na ngaiga matiagio ni gwitana arogi in the first place no anyita ndigaiga onekite wega no kona atiriri mother in law ni ukuigua netire muiritu rohikite ku murogi na kamu imply ni murogi ndeto icio cikiragirwo guo gwiciria tondu ni ukuigua namwe makiuga atiriri ng'ania aria akoragwo murogi irio ciake ndingire gwake mutigakinya na akera ciana ciaku kwa ng'ania mutigakinya ni murogi na no igua ndeto ekamukinyira na ndekwaria na ndekurio na marakara mau nimo matuma riri ukona ruo nake hito uyu ri nega ciana ciake ona ndugathi gwacoguo ingira muthuri abo kinyire ndeto eno wega umenye haro eno ekinyete ku abo menye ona hi maundu mari ona mutumia oi na agakira namo no kwira ciana generation ĩngĩ ti wega challenge uka hindiria ciana ciaiguira kana ciamenya no ngiuga na atige guikiria ciana kiuria kwa ndoria ti kiu it's also in retrospect tondu no kuigua mathainilo ni agitana murogi na ndeto icio ciakirwo uguo actually ne muthuri ngeciria reasonable tondu amenya matindanite we aroiga no kona ti undu munene kana agakoiga ona akoiga no haro cia tumia we erire mutumia wake atiriri to muhaka mwendane we ikara gwaku to muhaka ona ndana thina actually ati kumenana kwao itone amenya ringi haro ino no ndwite mutumia na ndwite mamwanyu true agikimenya kejikaranie na oro gwake muthie we ikara gwaku to muhaka mwendane it's okay mungigoka mwendane ni sawa thina urokire riu nutu wa kuigua atiriri ati ciana riu ni cingiriirio bara that was his problem ne unfortunately mother-in-law nake gugita muiritu uyu hikite gwake murogi mutino ni atiriri muthuri riu de mwanake uyu kato nuro ni mamu wanyu riu kumwika atia ikumukani amwe matiguaga kekwire he undu umwe no menya heragwo atiriri ndungithomithia rimwe ni githukiwaga uguo you cannot teach an old dog new tricks ndungithomithia tariu he undu thia ukona atiriri wahota kuingira kundu wakora gathuri koru ona mugi na gathukite miaka ta 50 ndugagacenjia that is the truth na riu ri we ni wita mwana ri ni okwanjiria ku adopt either mwikare uguo nona hau araiga mutigaikona wiguana ucio o mundu eikarie na matigafoco guceranira haikare uguo tondu wariri he maundu mangi especially athuri makuaga tondu rageria ku balance ni rageria ku balance mwena uyu ndwenda guthukia ni rageria ku balance mwena uyu wa mutumia ndwenda guthukia riu ukona atiriri riu heikara kindu gitagwo status quo no we muthuri ri agiko mutumia waku ni aragire kuona guthie gwe ciari ri to muhaka ni akorwo tariri ni akona gitio na mutumia ti akomena muthuri waku agikorwo ni aremirwo ni gwika uguo na agiko mutumia nake niwe situation muthuri aiga ndendetwo kwao ri muthuri ti akomena mutumia waku
tondu he a level araremwo gwika beyond that riu ninyi muikare murieri mwita muthuri na mutumia mwake kihiko mucoke muonie ciana cianyu atiriri this is the way mwanjirie generation ni kuhota guthondeka kirathimo at the same time aciari marathikiriria ri ni magerie ku make okorwo ni ciana ciao na their in-laws makorwo me comfortable otherwise undu uyu ri ukuona thi ciothe ndagwenda thire Brazil atumia mother-in-law metagwo nyoka rurimi rwa nyoka metagwo nyoka wamoria yake atiriri rimire na kutene tondu mathukagia micii riu ri mugutura generation icio cia nyoka no mwaka harais a generation atumia either megukira matuike ona ni kure ingi by the way they become better mother-in-laws are we together matuike better mother-in-laws tondu horo ukoragwo mwena ucio agatiri for me I will be the best kuri aria makahika gwakwa na ngajiria generation ciana ciaku cioka ri mathomithio merete this is the way to go otherwise you are the same mage wada na wa mugongo anyway umane ati gutire mundu ugikararia ni kuri mother-in-laws ndona athe ni megethagwo mother from hell ni kuri mother-in-laws agi poison oru view kabisa utagicenjika ona ukona kahi matendaga na kero mahikanie ukona riu ni onaga uria niwe waoire mwanake wakwa ngari attention ya daya ni kuri oru in fact mwanake oranyandikire mother-in-law araingetire muiretu mahikanite miaka 3 aroka aramuingata nyumba na aramwira inuke athie na ndakamuone kuu riu na mwanake riu ni ekurigwa atiriri mwanake heartbroken tondu igatiriri aciari akwa ni ndaramenda na muitu enda amwenda riu ndarigwo gwika na gutire gitumi no kumuingata aiga riu mother-in-law araiga muiretu uyu ri ni akoragwo norogi ati uyu ni umikie kamuti nake muiretu uria ri ni arera mwanake mamu wanyu ni akorwo norogi no riu makoma mariri eri ni mena ni arogi riu ndiu kana ndiu ni ngoma ingire ngoma ucio wa in-laws hau ri ni ekwenda hoerwo muno it's serious so it's a continuity it's a continuity when will it ever stop sure anyway ni kiundu kiritu no ngai gwiciria ahe andu ugi nigetha tari ungikora mother-in-law ni akomenete na muthuri waku ndakomenete ni ugaga mbara ingi ndukurwa tondu riu weri ona unyende na uthege kunyenda it's all the same true yeah challenge ukagira riri hindi iria muthuri a side now no igwa taruo na ingiria atia hena distance wenda guthikana kwa guthi hindi iria waga guthie muthuri akagia na mbara nawe tondu no aguthi kwa maitu na ni aramenya kuria kwina haro yaku okay yeah so I think ne thodi kiru anyway Safaricom otogo dauga ni marakwekanya kega muno ga kwigurira thimo njega thimo ya smartphone irahuthira network ya 4G na wagura ukaheo 1GB data oro free riu wina gathimo gaka ga smartphone no wike tundu twaku twa online kuingira Facebook ku download ona no maundu mothe nginya thoko na vegi ci thiini wa smartphone kuguthie go Safaricom kana kwandira Safaricom kana wingire online wigurire thimu iria ukwenda no ririkane loto ni megugikorwo magika draw ya ciringi milioni ng'ima neno ni draw megwika thutha ndeka itigarite oro nyinyi mundu uria gwikira ciringi 50 thiini wa M-Pesa paybill number 77700 ucio no akorwo na munyaka wa gwikorwo agitwika milioni thutha wa ndeka 15 gwiciria turirikia na gikeneno ni ndaihu message no komo alert uya rega pastors taugai butwa iyo niyo iguthite kandi no tuonanire kundu twari wira casuals wira wa ivarwa actually nie ni guthie ndathire ngimukora ari okwa kiruta wira baadaye we akiandikwo permanent nie ngirugamio gicoka na nie ngiandikwo wira wa warimu ona ngithie guko wira wa ivarwa no ndethaga wa warimu koguo ndathi wira wa warimu tukiura no fast forward after 3 years tukiona na function ya mundu riu marutaga nake wira na ni mundu ne ndimui mahinda macio ndakire guku kwao ndi casual na niwe wari supervisor wakwa agacoka koiga a good man twacemania tukiaria na tugicenjania contact kande no ona ndi wira kuko ndamwendeire kuhorera ni mundu taragia muno he was always smart onekaga ya mundu kind na mundu reasonable koguo twacemania character oro icio ngiciona tukiaria tugicenjania namba na tukiaragia ngenjira ne orphan ati uria arerirwo ni cucu wao agikua mama we makimumena agikora children's home agithomithio ni mubango wa guthomithia ciana na uria agiginyanite na uria tari acoka kwao tondu gutire kindu kiu agicokerera
no na gukiri uguo tukiendana ona tukibanga maundu ma uhiki but covid igioka so tugitua horo wa uhiki twambe tuige kando we just moved in ndakindwarire kwao tondu ndari kwao na ndegithie kuri acio mamumenire na ng'ano noro icio acio makimumenire no ni oigaga ati twaseturi ni tugathie kuo nigetha mama we acio mamumenire ri mamuone maconoke na ni I was giving him all the time hindi agakorwo ready riu butwa i haha mundu uyu ni maheni matheri ahenetie nima aciari yake matiriho no aciari marakuire mundu mugima brother omwe wake wira Mombatha mwiritu nake ahikirio ni Muganda na mundu uyu ni ahikanetie mwiritu ni iba yake wina ciana igiri na nginya umuthi ni ta me hamwe ona gutwika mwiritu ndaikaraga gwake ni orihagira mwiritu nyumba niwe wikaga kila kindu ona ni athiaga kuona ciana nie na nie ri ndi na mwana wa mwaka na mieri kadhaa riu ri no kuhenio arahenirio na mundu ucio nako ni ari mundu evangite wega akiri mundu muhoreri ngoro yake ndari no horeri koguo ingiuga atiriri he maundu mundu amenyaga o tene ukehera tondu na mutumia ungi ena ciana igiri mundu uyu kihiko iki giakwo na maheni na bonaga tonye kindu kingiakwo na muthingi wa maheni gitigacenjia ingiuga atiriri ni koneni uyu no kwehera thindere mwana wako umwe ndimwire rugura mutumia waku na ciana ici igiri githitwo makomboreire pone agithia ku ehera kihiko gikimenya no ahenirio na pole ni kuguthone butwa no thoma hindi ingi ukaiga na korwo ni ofani ndwara orphanage o agithomeire tumatwarire mutu wakuga ni thengio ni kurega muthuri wakwa ni onako ni orphanage ni amatware thia acemanie na kiateka muthikiriria ukiuga atiri nie ni ngwenda ukakuga thengio ni mwahe muthuri mugima koguo ngwiciria pole sana wendo ari mundu muru ni kindu gia gukorire no Ngai nari ona mubango mwega iguru riaku koguo eherere gadeno no amuhereire bwana akiri na muci ino ina maheni ino ni njuru nena gwake no koroni akamenya maundu mangi he haria mundu amenya ati ndahenirio ndacengire no tiga gugeria guthondeka foundation icio tondu mundu number 1 na ndarari tiate udiscoverete no ndikana ni ari agikwira ngiuga ndagiuga na he maundu mangi no ukorwo ukamenya in the future handu ha gukorwo wina process ya guturagwo ngoro hindiri ndu mundu iga he kindu kitagwo na githugu kana forex itagwo cut loss uka cut your losses and then you walk aya sawa ada iza hota kuongerwa ngozi obirwo I mean ahene kirene kade no tene hole diaragia muno ati kade koragwo yona ndiraria muno ni hono ni ta honoku akiona ni bonaga tonye andu ari matikuaga serious andu ahoreri na ndu cia mwaria aria no ko andu ega muno mundu tari na uru ukona egitu ko jamiga mwana ke cio muhoreri ndu akirite niki na ni kuri andu ahoreri ega by nature they are good people no ri thini wa category cieri mwaria na muhore na mukirire utiaga mundu muru mundu no agio ne gwika due diligence ugathi ukekia tore gweka gotene ugikuyu-ini mwigitu angegie ne kuhika kwamba gutuma no itura riu kumenya no bari no ni gurukaga andu amaikeire atia koguo ona thiku ciria andu matigekuwa ati just moved in ati mwikeika na mwana kio gatwara bros gatwara skati asha abo menya mundu kana na muci ungi gicagi abo mumenye ni wewe akahinda gaku arumega matirathira na eko ni wakure no gugweterera gwicira ona yakenire muno kwagya covid ya risk tondu ya mwira ni ngia kuhikio hiki wa kanitha no no muhiki ni mahingwo tutingera gukararia thirikari anyway tukurikia na message ino twaragia na my boyfriend oroguo hindi ngimuria atiriri crush waku ri no mundu wana korwo wendete oguo kisirisiri crush shock on me oigire my friend we muhiku nie ndoye kuga ki mundu ki USA ta superstar wa thenema mundu matangiona na onaku ona
Oririe kiuria akihanja atehari ati ona kadamaka akiuga crush undu munene ningi your friend no muhiku no undu ucio nie no urandaga ngaigua atiriri kaitari first choice yake kadahana gata backup ningi ngoiga atiriri tondu ni mundu mangicemania kona baya ri kungigithia atia should I be worried dikire dona signs o ciothe njurui no kiuru giki ni kirandanga nä kå ragia ciuria må ndå å getagä ganja tia kå ragia rä rä kenjuge atä rä rä he maå ndå mangä njuga atä rä tia kå ria rä u gatonye rä no menya kengwä re for example rä angä korwo wetiwe crash rä woria crash waku arä å I'm very sure we expectaga wĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũguo werwo America gĩtiguo America no at the end of the day what is the difference crash nĩ kra koguo angĩkorwo Beyonce nĩwe wahikĩtio nĩwe warĩ friend yaku rĩ angĩrĩo ĩrio no agĩkorwo America koguo he ciũria ingĩ mũndũ atoragia nĩ ta kwanjĩria kũũria atĩrĩrĩ warĩ na boyfriend cigana warĩ na girlfriend cigana nĩ maũru marĩkũ waneka mũndũ wa gũtarĩria maũru ũkarealize haiya tuge mũndũ no akona kiuru you know everybody ni akona kiuru giake riu ri we ni wakiuririe no riri at one time gutire mundu tare wage crash wake na maita maingi ni kaundu ringi mundu endete reinaga wega thina ni riri ndukihenie riu rakinjira my neighbor ucio baile muthu is a very good person neighbor akire kiuria akwira uma no na ũndũ ũngĩ no menya crash does not mean crash na my neighbor koja your friend no menya crash ĩtuĩkaga ũguo crash mũndũ ũcio tondũ nĩ ahikire rĩ ũkoraga atĩrĩ ona rĩmwe mũndũ aikaraga ũkaigua atĩ what was I ndona kiki aga thĩinĩ wa mũndũ ũyũ no na arĩ crash he rĩmwe ũkoraga mũndũ crash yake yarĩ mwarimũ no ũkorwo no hikanĩtie kana mũhiku kana ũkona mũini TV-inĩ he andũ angĩ maroraga ũguo kona TV aroraga news no tondũ amwendire he mwanake endete kana mũirĩtu endete no ngarora ngaiga atĩrĩrĩ ũũ nĩ ahikire haha wĩna nganda mũndũ ũyũ ti atĩ we ũranjĩra kwĩ preempt nĩ magatũngana ni kona baya ta mũndũ na hihi mũndũ ũroria crash nĩ kĩrĩ crash nĩ mũndũ ũrĩa hihi mũndũ akoragwo endete ũguo na mũtiagĩire ndũgũ ona mũndũ no meciria-inĩ nĩ fantasy mũndũ ũyũ rĩ nĩma ena raiti ya kũrora ũrĩa akona nĩma ũrĩa nĩ mwega kũngĩra tondũ nĩ mũndũ wĩho na mũndũ mangĩtũngana na akanjia kũga ehumbaga atĩa nĩkĩ amwendeire no meciria matumia mokaga nĩkĩ amwendeire na ngwĩre ũma ndũgũ yao na crash ũyũ no ĩgũthira ndũgũ ya mũtumia ũyũ no ũyũ no ĩkũmĩnina tondũ nĩ arona ĩno nĩ thũ ingĩra mũtumia gĩa thayũ gĩa thayũ history nĩ history no angĩkorwo ndũkũhota kũhandle crash rĩ you see it's also good angĩkorwo ndũngĩhota nĩigua ndũngĩhota kũhandle crash rĩ ndũkaingĩre mũtũrĩre wa mwanake ũcio ũkamũrehere thĩna later tondũ arakwĩrire ũma ucoke atĩ later wona okorwo hena party nĩ mathiĩ matũngana tuge nĩ mwatũngana inyuothe nĩ ageithia mũtumia ũcio akenete ũkainũka mũciĩ wanjire kũmwĩraga nĩ ndona ũrĩa ũthekie nake angĩkorwo ndũkamũhe thayũ nĩ ũndũ wa crash ũcio tafadhali ndũgathiĩ kũhikĩra mwanake ũcio tondũ no ũkamũhe thĩna okay rĩu ndĩrĩgwĩciria ndĩreciria rĩu ta mũndũ nĩ ndoria mũndũ wakwa crash yaku no anjĩra nĩ gathuki gathuki mũndũ na gathuki nĩ ndamĩa no mona anjĩra Denzel Washington nĩ ndamĩa mũndũ matangĩonana matikonana he rwĩmbo rwĩna gwatĩrĩ tell me a lie niĩ ngeciria tũmaheni tũmwe nĩ twega kĩhiko-inĩ to mũhaka warie ma he tũmaheni ona Ngai angĩenda tũhene mbona gatonye tiga kĩhunjio gĩaku kĩu nĩ kĩhunjio gĩa gatonye ndũĩ rĩngĩ ũma ti mwega you know too much truth reke njuge atĩrĩrĩ heragwo atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ ũngĩũrio crash rĩ handũ ha kũmĩgweta rĩ mwĩre niĩ ndikwenda story icio I will not talk about it nona ndũkũruta ngoro-inĩ angĩkorwo nĩ ũigua kwaria ũhoro wa crash werĩ nĩ ũigua nĩ ũngĩera mũndũ rĩ thiĩ kĩoro uge my crash was ũcoke no waima rĩ uge ndikũkwĩra no ndĩrĩ haha pastors njũrie atĩrĩrĩ no tuge hĩndĩ ĩmwe ti wega kwaria oma ona gĩkorwo nĩ ũma handũ ha kũhenania I think wisdom rĩmwe nĩ yugaga atĩrĩrĩ silence don't
say the whole truth. Ni silence ti the whole truth. Silence. Bwana Gatonya guthii atiriri gutire mundu force mundu kwaria. Taru ngiuria hihi no akirwo atiriri mundu yakore akianenda ni gatuge no tuge ni kiengeina mwina ke okustu. Kiengeina mwega ni muhunjia. Uga gathuke ni koru. Gathuke. Ne tuge ni gathuke no akiona gathuke mundu. Na hihi ni he handu mugathie matungana na gathuke mundu. No na no igwege tari safe. Kamwirage shuka. Ruaga agathuke makegeithanio kaigua mundu angane aguceirio ni gathuke mundu. Na hi gathuke ni innocent. Ikiuga atiriri handu hakugo ndu wa maheni ri he mundu wa muria meri ingi egutwaka Gatonye thiini wa kihiko ri he maundu mamwe you carry to your grave tondu agiko waiga horo wa crash ni kurehe thina wa kihiko ri mwiri tu wahota kwa kuhika ni undu ni arora crash ino. Can you imagine the truth was spoken aikode gwitikira kuhona nake Gadeno no koniendete muiretu uyu age kumuhikia tondu niaririe undu utangiaririe so ko mingi atiriri he undu mwe he shuri ngita irrelevant uhoro wa maex mana kiarie ringi ati umumenye deeper umumenye wege kumenya deeper reke njuge ati ti kumenya past nyingi tewe wendete ringi ambite kumuria wendete rangi uriku iyo ni iriku wendete your favorite movie your crush ucio ni iga waitherero ucio neighbor gathuke mundu anyway gesi ugo mwiga no ugo pastors ni mwe kaba gugikira no gatemerio mundu ni atia merio okay sawa ugatemerio no tomaheni tuniri bado totoru titoega for example ugiuka wire mutumia waku mukirorera TV na murona Miss World nyamucia Miss World ukamwiraga onane matakira thaka gugukira na ni wamenya ni maheni you know it's a lie akimwira niki no ne bona baka thiini wa the kuriwe the most beautiful to you no wenu rana mage eba miwani ambao TV ni ukaje ku wewe ni mushogi muno uri aratio ndo hana ateretwo Miss you akire Miss World ese mutumia ndakomenya ni maheni uramuheni tarora ngoja ini ruri reke ari hana deformed wene ni kaheni dona Songs of Solomon ri ogoma Songs of Solomon ri mundu ucio niwe kuiga mutumia na ekeno kingi muno tondu we aigaga muturaka mwira ngingo ya kwihiana nga Tower of Lebanon maitho mahiana nga iria ria mburi njuire ya kwihiana mburi cikukite kirima-ini kia Harmony moko maku ni ta mithirigo ona gikorwo na maitho matune ri mwire mahana iria nona mundu ucio ndukamenya maitho maku mena mikiha ya turia maitho makama ya cuma uria tu moya gacuma madama maitho ni mathira pa omucho chake mukiona rihana iyo kamwira rihana ati ndo azine tajuri na gikombe iyo kamwira wewe anyway pastors ya mundu ajuria kama mwena singles twina singles mweri 28 wa May ni Sunday na gutire marihi entry is free ni Sunday koguo na ungienda guka tuthome nawe tukoya Shujaa Mall twakona the whole afternoon ungienda no uke tuthome nawe tuthi na mbere thaa 8 okay asante sana tugire horo Pastor Julius yoge murathime muno na Ngai amwike maundu mega na tuthi na mbere na kuhoera bururi uyu maundu magire asante Pastor Jinu atugire horo God bless you amen